nigetha atwarĩrie na kũhe kĩoneki gĩake na maũndũ marĩa akoretwo agĩka. Asante sana gavana, karibu. Thank you, Bruno. Kiharo eh. Kiharo eh. Kiharo ah. Mundu ranyo na guoko iguru. Ego mumbagera. Bao iki. Joy mwekyoyo kumucokeria ngatho nigukorwo mume muingi muno na tumucokeria ngatho inyu muri andu ega na Ngai niakumurathima. Ona miaka yo utwarete kurikia mandate itu ya miaka 5 riu ni kumucokeria ngatho tondu mutunyitiriire na tukaruta wira ucio wa gutindika Murang'a na Kiharu na mbere nima nikwenda MCA moke aha ndagiko imwe ya Kiharu tondu andu aya nio turutanagia nao wira. Karibuni MCA. Akiharu, sorry, Mheshimiwa Akiharu. Oh, thank you, mutiga tuko na huko. Ora mimi tumakofi. Okay, jokerie ngatho. Thank you. Jokerie ngatho MC aya, wiro turutaga naguo wa gutindika maendeleo. No ndumwe twarikaniire twaingira uguo. Nitwambe tuthondeke TD citu cihuane no Akiharu elected. Yeah, mabe tuike horo wa ECD cihuane mwaka kana cihuane academy. Ni njega kana ti njega? Koguo ri MCA wa township jira niri kwambire guthondeka ECD nigetha tuone haya taranjiriria na kadudu kongoine biri Vidhuramji technology Kiagage Karidodo Mjini na St. Mary na Mukuyu haya moyo ni makofi na nijoe niwekete smart city town nima na kuria Mukuyu na Mujini na also nurakire horo haria Kongoine county na kiro horo Kongoine na also na dispensary ya Mukuyu na handu twitaga Kiagage. Haya, thank you hurani mashigo makofi tunangera mungu. Haya, ngere MCA niko mwitana ingi yes. Haya, jirani kuna ku nadhari mweshi gade. Thank you. Sawa haya twaje na Rutune. Yeah, utokite nasari ya Rutune. Tugaka Kimathi. Tugaka Gituri. Tugaka Matogu. Tugaka Rurie. Tugaka Githudi. Tugaka King'ong'i. Apanyakihai. Kiamuri. Kahero. Sorongi. Gaitheri. Mogeka. Githaga. Kifu. Negemwe. Thank you. Na nijoe nirarikeire dispensary ya haria Mogeka na also nijuwe smart city ya Gakurwe na Kawero goku nikurikeje kulikerarika. Oh, okay. Twekite smart city ya Gakurwe. Yeah. Twakite thibitari yake tuine twinawe. Yeah. Na twekite maundu mama imere matatu. Wekite kumai. Twekite kundu gwitagwo kuria Gakurwe kundu gwitagwo Kirenge. Yeah. Gaitheri Ndifu-ini. Yeah. Kundu gwitagwo Sorongi. Yeah. Kundu gwitagwo Gikuni. Yeah. Kundu gwitagwo Mogeka. Yeah. Haria Kiamuri gikuka Kimangu. Yeah. Kundu gwitagwo Ndiamboru. Yeah. Kimathi. Yeah. Twalite Kirengiko. Hora nigade makofi yagerete. Ani jimu hena ga basari mheshimiwa akinya mheshimiwa ndegare akinyagia mukanyitira ciana ciake. No. Thank you. Gavana kula gwitu Gaturi. Mheshimiwa ndiye atigia mwana matano. Uguo turaria kula gwitu Gaturi. Day school ciothe. Nitwarite pesa cia second term na third term matirari hao na fae. Okay. Hora ni makofi ngade. Haya, mheshimiwa na basari ni hena ga ile ya twatiga. Ona nne ya basari
na andå arä othe ma-apply gå tirä må ndå wagaga na day school ciothe citå gå tirä må ndå itenete basari. Thank you. Horani waheshimiwa makofi. Ngũmĩta rĩngĩ ĩĩ mohoro wa development. Ũmũthĩ tũkire maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũrora kana mbembe citũ iria twamũheire nĩ irakũra. Nĩ njega? Nĩ njega? Mbembe na baita ĩrĩa nĩ njega? Hau kabere-inĩ nĩ mũĩ gacĩra karĩa twageraga kũmwĩta gũkũ kĩharo kana kũmũtwarĩra thukuru tũgĩcokagia njĩrwo nĩ iraiyũ. Ndaiguaga andũ makiuga atĩ andũ a nduthi maroka ũtukũ cigakĩra nĩma. No kwĩragwo ng'enda thĩ ndĩagake tũgĩũka na kĩndũ gĩtagwo digital. Tũgĩũka na gacĩra kerũ rĩu rĩ mũkwenda tũthiĩ na wĩra wa digital kana tũcoke harĩa twarĩ. Digital. Ũrĩa rauga digital gũkũ digital. Tũhamwe. Na nĩkĩo tũmwĩtire gĩthomo tũmuonithie maũndũ marĩa tũreka ma kĩ-digital nĩgetha mũthiĩ na mbere mũkĩ-understandaga. Hau nĩ wega. Tondũ digital ĩrĩa ĩkaga ĩrutaga hinya he mũndũ wa thirikari ta gavana kana mũndũ ũngĩ ĩgakũnengera. Nĩma? Tarĩu hau mbere-inĩ mũngĩronire mũndũ aronaga bataraitha kiro 1 kana 2. Rita rĩrĩ mũronire 10. Nĩma? Hatarĩ kũiywo. Rĩu nginya atumia akũrũ athuri akũrũ gũtirĩ mũratunyi. Gũtirĩ mũndũ ũratunyirwo. He mũrata wakwa wa Kabuta njĩraga ithe okire agĩtunywo indo hĩndĩ ĩyo mbere. No rĩu thaa ici mũndũ aragĩraga nduka hatarĩ ũici. Twĩ hamwe? Koguo rĩ nĩkĩo tũrĩa tũugire ũmũthĩ tũke tũmũthomithie maũndũ ma digital nĩgetha tũthiĩ tũkĩ-understandaga twĩ ta andũ a Mũrang'a atĩ tũramũheire maũndũ merũ. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ĩno ĩtagwo avocado. Tũngĩenda mĩaka ĩgũka rĩu nĩ tũrathondekire kĩganda gĩa kaũntĩ handũ ĩtagwo Ng'araria hena kĩganda kĩa avocado. Rĩu nĩ avocado tũretha tondũ thaa ici avocado ĩna mbeca. Ona tũkĩmũheaga mbembe na bataraitha twamũthaitha twamũtandĩkĩra nguo mwanjie kũrĩma avocado. Hau nĩ hega? Mbei ya avocado nĩ yambatĩte. Nĩ tũrehete iganda nginya Keno cia andũ private na kĩu gitũ twĩ harĩa Ng'araria iria rĩu thaa ici tũrathiĩ tũkĩmobilizaga arĩmi marĩme avocado. Tondũ wega wa avocado nĩ gũkũhe mbeca na nĩ gũtũma Mũrang'a andũ magĩe na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Hau nĩ hega? Nĩ mũthomithirio? Basi twarĩkia mũcemanio mũndũ wothe wa scanwo o ũrĩa twekire na mbembe nĩ ũkuona ka message ũthiĩ ũgĩre mũtĩ wa avocado hau ũkuona nduka-inĩ. Twĩ hamwe? Ũcoke ti ũrĩa mwĩkagwo haha ũbangithio raini ũgũtũmĩrwo na thimũ. Hau nĩ hega? Tũtikwenda andũ matunywo gũkũ. Ĩtiguo ũndũ ũcio nĩ tũraninire ũhoro wa andũ gũbangithagio raini ũguo ti kĩhooto. Nĩma? Ũguo nĩguo mbeca cia thirikari ciũraga na cikaiywo na maũndũ makaga gũthiĩ wega. Kau kangĩ ngwenda kũmũthomithia nĩ ũhoro wa tekinoronjĩ ĩno ĩretwo Mai Mũrang'a. Hau mbere-inĩ tũrakorwo na tekinoronjĩ ngũrani. Ĩno kando, okorwo nĩ kũrĩa license ĩ kando, okorwo nĩ gwĩka kaũndũ fulani ĩ kando. Rĩu tũracokanĩrĩria maũndũ mothe thĩinĩ wa kĩndũ kĩretwo Mai Mũrang'a app. Na rĩu nĩ njũĩ andũ aingĩ haha twĩ thimũ iria twĩtaga kamũngũri. Nĩma? Rĩu pore kamũngũri ndĩkoragwo na internet. Na inyuĩ make waga kũnyita ũndũ ũthiĩ ũkore mwana waku ũmwĩra kũ-explainĩre kĩndũ gĩtagwo internet ũrĩa ĩrutaga kĩ? Wĩna ciana cingĩtũteithia. Kana mũndũ wa cyber. Kana mũndũ wĩna thimũ ya kĩrĩu. Wĩna thimũ ya kĩrĩu oya guoko igũrũ mũndũ na thimũ ya kĩrĩu. Basi toka ũkamaitũ we wĩnayo ũka. Rĩu thimũ ĩno rĩ ĩna kĩndũ gĩtagwo internet. Hau thĩinĩ hena ni Google Play Store. Ũngĩhihinya Play Store hau thĩinĩ rĩ hau nĩho ũkũhota kũ-download kana kũruta kĩndũ kĩu ũkanyakanye nĩ ũkũhota kuona handũ handĩkĩtwo Mai Mũrang'a. Twĩ hamwe? Mai Mũrang'a. Na nĩ weno app ĩyo wahihinya Mai Mũrang'a ĩhuana ta Facebook kana WhatsApp. Ũngĩkahihinya wone Mai Mũrang'a ũmĩrute. Ĩyo nĩ gũkuonithia maũndũ maingĩ ikarathi. Kwa mũhuano kwĩ mũndũ ũkoragwo na kang'ata kĩa na rĩmwe nĩ ũriganagĩrwo kũ-apply rĩngĩ. Rĩu
kwa apply kangata kia kana kurora kana we kangata kia tomwa kothi wabici hau ni turekeire handu ngihinya wionekana wiho kana ndwiho to tumikari nio o mwaka no koragwo na kangata kia guoko iguru ni andu ingira no ina gibando kama itu nigetha kuonie mundu ina gibande yakui kana guka urere gibande tukuonie haria uriroraga waingira app ini iretwo Mai Murang'a. Aya good uria maitu makoni aya Roma angalia 062 0601 062 0601 uangalie rumaitu ugethi uikire ebuanza tena hiyo process wahingura app kauri uguthi handu handikitwo department inaitwa help wainya help hingura ringi igukaritwo kangata kia nukuona hinya ringi ugekera namba ya gibande tekera uguo tweka ni 062 0601 062 0601 wahinya hau ikoruta ritore yaku ikonania remember ebu isome hapo na microphone patie micro ama kama unaweza soma ukiwa hapo ni sawa yeah mpatia wanae pande hili ndio mzuri wako na nini sana so wahingura ukerorera ni ukuona wewe niona ni mumbe imeandikwa aje soma merit Your Excellency inasema hii hajajiandikisha kwa kanisa yake. Wewe ndio wayo. Okay, ketorere no. Ketorere yo. Ikaradi ni tumikura yo haria. Sawa, thank you. Aya. Aya, hebu angalia 1174 5254 1174 5254 iko bado aya mudu goda ikara kama hau ketorero yaku ukaroro negetha ukarora aya angalia 102 66 143 102 66 iko aya soma inaandikaje? Your Excellency, it says, congratulations, Josephine Wangari Mwenyengi, you are now officially in Kanasa Care 2026. Oya nishi makofi. Aya, oyo yake, hebu angalia kama yuko 079 9128 079 9128 Eke ido muhare. Your Excellency, you are here. Aya, koguo neko kwira ngorocio. Ika nyoguo tumaitu. Aya, maito ndo nawe ni ukoragwo na iria. Nitukoya mbeca cia iria. Okay, sawa. No heo mbeca cia iria kana cia maembe haha guoko iguru. Uka ucio heo mbeca cia iria ona tukurorere. Iria kana maembe. Ndikurorero haria maito keturiki. Ni mukurorero haria. Ya. Mudu oragwo ya iria kana maembe. Mudu korona karika tuheanaga mbeca cia maembe cia iria. Aya, kwenyu niko diri uheagwo iriko cia iria mwangalia subsidy ongethi ino wa gaka kahau karetwo Mai Murang'a uthi agriculture department ukore rito subsidy kana imeandikwaje inua mkulima kuangalia 3568790 3568 790. Jennifer? She's eligible for this person. Yeah. So, ako kwa hiyo. Wewe. Wanita. Kwa hiyo ndio kiulio wafishi na ukukanyakanya hau ukamenyakana ulio. Wanita. Ndogo gutoro ni moka magituregia ciuria. Haya, reketore ugugitwo washuka Maina Kabiro. Ni ukumuthi wake inyuothe ni uguo maitu. Iyo ima sampling nekene mukurorero ni wa mwisho 3359 431 ndio mukurorero hale iyo imo konene
Vieni haya maito, vieni haya maito. Vieni haya maito, vieni haya maito. Vieni haya, reka. Lakini tuthi haya ndio kumshokelesha. Nisio. Vieni haya, ndio kumshokelesha. Vieni haya. Lakini mudhaide, lakini nego ya dumu ke mori ya shuga. Turamwe. Nego mweke bodo oriake. Kyoya ni haya maito. Tran. Kolo.